Njĩtagwo Timothy Mwanzia wa Bua na nyumĩte Kitui na njikara gũkũ mũciĩ-inĩ wa Juja na mawĩra marĩa ndutaga wĩra wa mũkawa na mawĩra maingĩ. Mwanzia ni mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa ũgegetie ingĩ itũra rĩa Juja kumana na kĩheo gĩake gĩa ũtangathi, na harĩa tũroyana nake ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ kĩmwe mwena ũyũ harĩa arandarĩria niho erutĩire ũtangathi. Nake mũtumia ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu itũra-inĩ rĩa Juja nĩ aikirio ngono thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia thutha wa gũcina mwana wake na cai wĩ mũhiũ rũcinĩ. No hihi ahotaga gwĩka maya mothe atĩa? Kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, Thika, mohoro ma kameme kau ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Computer Services gũkũ nĩ tũthomithagia. Kuona atĩ ũyũ ti wĩra athomeire amu akinyire kĩrathi gĩa kana, amwe aciari ake matiarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Niĩ nĩ gwĩkora ndĩkoraga tondũ o mũthenya nĩ njũkaga haha ngeka maũndũ makwa ngatangatha mohoro ũguo. Ona andũ aingĩ nĩ marigagwo nĩ mũno haha tondũ mangoraga thaa ingĩ ndangathire mohoro. Nĩ mohoro ma thaa 7 na ngĩgũthomera na njĩra nguhĩ njĩtagwo Mwanzia wa Bua nĩ cienda wega thaa 4 na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cooperative Bank. Na haha tiho mũico amu Mwanzia arĩona kĩheo kĩa wĩini. Ona korwo ndũgũcoka gwakwa ũkatuguone na nĩguo nderutĩire ũringĩhota ndũre nawe gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩatũmire ũndige. Gĩtũmi kĩa nyina rwĩmbo rũu rĩ nĩ mũndũ ndendete. Kairĩtu gakĩhenio gakĩndiga. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmakagia mũno rĩ nĩ Jane ũcio wamũtigire, nĩonekaga nĩ kandandakaru mũno. Angĩaga gĩthomo amwe nĩ maingagĩra drugs-inĩ, no rĩu ũyũ akinyĩire o harĩa arĩ. Nginya arutwo magũkũ Njomo makona mamwĩrorera mũno na makauga ena kĩheo. Rĩu aramwĩrire mũthenya ũmwe wa mĩthenya nũgeka atĩa nũkateithĩka. Nĩ gũthoma no nyende gũthoma no njoke cukuru tiga nĩ mathĩna ũguo ma mbeca gũkũ njikaro ũguo, yani nĩ ũndũ ndagire wa gwĩka. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko wothe wa Mwanzia ũrĩ kĩheo-inĩ gĩkĩ gĩake akiuga wendo wake mũnene ũkoretwo arĩ gũcoka thukuru no akaga ũhoti amu gĩthomo nokĩo kĩngĩmũteithĩrĩria gũgatuĩka mũtangathi wa mabũrũri-inĩ. Tũikanie mbere ya hunjia na ciari mwendwa twĩkĩrane mbete kuga atĩ nĩ watuĩka wakwa na ndũkangararia mũnyendio na thĩna ũngĩgoka ũriku. Na icio nĩcio iheo cia Mwanzia ta ũrĩa ũĩkaine gũkũ ũguo mwena wa Juja, na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩroto gĩake gĩakorirwo gĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, no kĩũria kĩnene nĩ hihi kĩroto gĩkĩ nĩ gĩgũcenjia na gĩtuĩke ũhoro wa ma. Kameme TV kuma mwena wa Juja kaunti ya Kiambu njĩtagwo Njenga Wambui.